minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, ciehana ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndakwambararia muno Ngai witũ, na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru, nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Njire, nĩ ũhotanĩte mbara cia gũkũ mũhuro wa riũa, no kegocithia ũnene-inĩ waku. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ. Watwĩtĩkĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ matanakinyia mathaa maya, no we nĩwe ũĩ gĩtũmi. No ithuĩ Ngai nĩ wetĩkĩrie tũkorwo twĩho, nĩ watũmenyerera, nĩ watũgitĩra, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera maũndũ manene. Na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtahotagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndeganĩte na mahinya na maroho mothe ma shaitani, na ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ndeganĩte na magongona mothe marĩa moimaga kusimu na marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa mataiguaga Ngai. Ithuĩ tũthungataga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũiguaga na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga.
ndatheria kindu o giothe ndiri nakio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa mwathani wakwa, ngeregana na ũrutani wa ndaimono, ngerekereria ũrutani wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha andũ a Ngai maigue na mohorwo na mamenye Ngai ekuo na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Nĩ wega Ngai ũtũmenyithie, nĩ wega Ngai ũtũme tũkũmenye, nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ. Ti itherũ thĩ ĩno nĩ ĩrekereirio ruo, ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ rũnene, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ, no we wĩ Ngai. Tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na mbara cia mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩ kuo. Twĩ moko-inĩ maku, ũgitĩri waku nĩguo tũiganĩte, kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũiganĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, teithia tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Tume twĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Mũiyũro nĩ ũgĩte kuo, ruo nĩ rũgĩte kuo, mũthiro nĩ ũgĩte kuo, no andũ aku matirataũkwo na matiramenya. Andũ no kũhang'a marahang'a ũũ no ũrĩa ũngĩ. Andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no kũriũnga marariũnga ũũ no ũrĩa ũngĩ. No we wĩ Ngai, arĩa marĩ aku arĩa wĩthurĩire matitoragio nĩ mbara, arĩa wĩyamũrĩire matitoragio nĩ mbara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria na kũigua kuma kũrĩ we. Reke niĩ njagwo ho no we wonekane ho Mwathani, tondũ niĩ ndĩrĩ o mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire nĩ gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ nĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ ngũkena, nĩ ngũthikĩrĩria mũgambo waku, na andũ aya no megũthikĩrĩria mũgambo waku. Ithuothe twetereire kuma kũrĩ we Mwathani, ithuothe twetereire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ithuothe twetereire kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, atũthomithie na atũrute maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka mahinda maya tũratũra mogwati na ma mũtino. Twĩ moko-inĩ maku Roho Mũtheru wa Ngai, tũrute nĩ tondũ we nĩwe mũrutani witũ, we nĩwe mũteithia witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe twĩhokete. Ũtũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa megũtũma tũkuhĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, na marĩa megũtũma tũkenie ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ, arĩ we Ngai witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ hamwe mũthamaki wa thamaki, tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgomanĩte no ũndũ tu wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ngĩambĩrĩria ĩtĩkĩra tu na ũnjiguĩrĩre tha, wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe naniĩ. Ngĩarĩria andũ aku Mwathani, reke nĩ Roho waku Mũtheru gũkorwo akĩaria, na nĩguo gũkorwo akĩruta andũ aku. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnene wa Ũtatũ Mũtheru wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
Arania kuna rataku mere methare umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Adoni na Rata Marega gwetekia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare Rotini etharire, erekeire swari Gatura kare kanini na gatio nuiro Rotini etharire, erekeire swari Gatura kare kanini na gatio nuiro Umai mwethare, gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno umai mwethare kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga umai mwethare gotioke twethare ino niroka kuno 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 umai mwethare Hallelujah. Umai mwethare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ wakwa. Thĩ ĩno na arata akwa matingĩnyendera maũndũ mega, no igũrũ rĩbangagĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria ũkorwo ũtarĩ woro-inĩ ĩyo, no igũrũ nĩ rĩgũthurĩte ũkorwo wĩ woro-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, no igũrũ nĩ rĩkũharĩrĩirie ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũcererwo, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũtĩre, no Ngai nĩ akũbangĩire na nĩ abangĩire gũkorwo ndĩho. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo nĩ mwene yo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthara wĩ mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakwendera maũndũ mega. Mũndũ ũrakwendera maũndũ mega nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Mwathani arogocwo. Thino onayo ndirakubangira wega. Umenye ikubangire mbara, ikubangire gugukirira, ikubangire gukuiguithia uru ngoro, na ikubangire gukunina. Korwo ni thino irorio, ndingiakorwo njikareire giti giki. Korwo ni thino irorio hamwe na andu ayo, ndingiakorwo ndi haha ndi. Mwathani arogocwo. No ni tondu wa hinya na unene wa Ngai, na ni tondu wa Utatu Mutheru, ndatuo feso hwaini wa umuthi, nigetha nyanirire na njuge Jesu ni muthamaki wa thamaki na ni muru wa Ngai, na nyanirire na njuge andu moime methare matigane na waganu. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai akiuga, ti utharia wiki na uici, ona ti kuragana, kumena mundu na maitho, ona igenyo na muku, ngoigua na matu nie, na ngona na maitho nie, Mwathani akirie guka, na mwaki na ubiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu muikare mwikuraine. Tiga kumena mundu na maitho, tiga igenyo, tiga muku. Ni njui nduingiraga kirabu we, nduingiraga kirabu we, tondu wi mundu wa Ngai. Ni njui ni utaukitwo, ndungioneka umaraini na ndungioneka uthariaini. We tondu wi mundu wa Ngai na wi muhonoku. No igenyo-ini na muku na kumena mundu na maitho, ni uroneka kuo. Mwathani arogocwo. Korwo ni thino irori tungiathirire tene, korwo ni thino irori tutingiriho. Bwana asifiwe sana. Ati ona igenyo na muku na kumena mundu tu na maitho, kurora mundu uguo tu ukamo riu uyu wahana atia, riu uyu wekirite atia, koi waikaraga atia, kumena tu mundu na maitho, nduriho uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu witu uria twaragia uhoro wake ni wendo, na ndari uhinga wa ngoro. Andu maragia uhoro wa Jesu tofauti na uria mareka. Bwana asifiwe sana. No Jesu uria twaragia uhoro wake, Jesu wa Nazarethi, wendo muingi nginya wa andu aria oru, na ingiraga kwao na akaria na akanyua. No nake uria tigageka ni kumagarurania na kumahonokia na kumathara. Aingirire gwa Zakayo uici ugithira, na kinyararo kiria mundu gwitwo Zakayo anyararitwo nakio ni tondu wa wira uria arutaga, rumena ruria menetwo naruo, gwiconorithia kuria conorithitio, gugithenga. Nake Jesu Kristo muru wa Ngai agitumura kanua gake akiuga, onei kuhonokania ni gukinyite guku muthenya wa umuthi. Nake tondu muici uyu ni ahonokirio gwitwo Zakayo, akimera taiguai, nuthia indo ciakwa nie ni nguhia thini. Mundu uria ndunyite indo ciake ni ngumucokeria maita matatu. Mwathani arogocwo. Tondu mwene hinya ni akinyangithirie maguru kwa andu aria aganu. We nduonaga nginya kiugo gia kwira ngoro iyo njihia, ndungiona ngoro iyo njaga ndungimiariria. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuteithie na turirikane. Taririkana Jesu agithie kuri irio cia muthenya kwa mundu wetagwo Simeoni. Guokire mutumia mumaraya,
mutumia watharĩtie, mutumia warĩ na arũme aingĩ, no akĩingĩra iruga-inĩ rĩu na ndarĩ mwĩte. Simeon mwene nyũmba na mwene iruga akĩambĩrĩria kwĩrorera mutumia ũcio. Rĩu ndarĩingatwo mbere ya Jesu Kristo, tondũ mũndũ nĩ gwĩtua aretua mũndũ mwega. Akĩambia gwĩcũrania na ngoro yake, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga, na kiugo kĩu kĩngenagia mũno. Rĩrĩa mutumia ũcio athire, ndathire metha-inĩ ĩrĩa Simeon arĩ, ona ndathire ĩrĩa ageni marĩ. Na nĩ ũkũnjĩra mutumia ũcio etagwo atĩa? Athire o harĩa Jesu aikarĩte agĩthiĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, akiuna cuba wake, akĩmũitĩrĩria maguta nyarĩrĩ-inĩ ciake. No rĩrĩa mwene iruga na mwene nyũmba, tondũ nĩ mũndũ wa rũitho, nĩ mũndũ wa rũmena, nĩ mũndũ wa kũnyarara, na mũndũ wa kũhũthia, na mũndũ wa gũtuĩra andũ cira, ũmenye yarĩ holy Joe ya kanitha, nĩ ahingaga kerĩ kiumia, na nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ oĩ maathani mothe na nĩ amahingagia. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩtũtaragĩria? No maathani ma ngororo, ma rũmena na kũira na kũnyarara na gũtĩĩra andũ maũthĩ, ndamamenyete, ona ndamaiguĩte. Mwathani arogocwo. Ndamaiguĩte handũ macio. Ngoro yake akĩambĩrĩria gũthugunda maũndũ ma ũru. Ngoro yake akĩambĩrĩria gũthugunda maũndũ ma waganu, ma kũnũha kĩrĩa kĩrehirwo nĩ madamu ũyũ, nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Tondũ andũ mationaga ngoro ya thugunda waganu ta ĩtakahĩa, nĩ ũkahĩa. Wathugunda maũndũ ma ũru nĩ ũkahĩa. Waigĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ ũkahĩa. Wamena mũndũ na maitho nĩ ũkahĩa. Igai rĩaku nĩ jehanamu. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩ mwacokia wega. Etagwo Mary Magdalene. Mary Magdalene, Simeon akĩrora akĩona mũndũ ũyũ nĩ ahĩtia mũno, tondũ ngwĩciria nĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo kũherethwo igĩte, atĩ ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Ĩno yarĩ ngi, Mary Magdalene yarĩ ngi, no nĩ yacokire ĩgĩtuĩka kĩrathimo ũhonokio-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ĩtũmaga maikie kĩhera kĩũru. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngi ĩmwe ĩkĩingĩra iruga-inĩ rĩa harĩrĩirio nĩ mũthuri na bamĩrĩ yake nĩgetha mete Mwathani. Ngi ĩno yetagwo Mary Magdalene, Mary Magdalena, ĩkĩingĩra thĩinĩ wa iruga, thĩinĩ wa maguta ma harĩrĩirio, na ikaenda na ikatoshea mahali pale. No ndarĩ na bata na kũrĩa metha ciarĩtwo, ndarĩ na bata na kũrĩa kitchen yarĩ, ndarĩ na bata nĩ buffet ĩkuo kana hihi nĩ self service, ndarĩ na bata na icio, ndarĩ na bata na ndengũ kana nĩ kamande kana nĩ cia green kana nĩ cia makueni kana nĩ cia kũ. Ndarĩ na bata na maũndũ macio mothe. Arĩ na bata na atigĩrĩre maguta marĩa tũrĩtie igĩte magoro mũno nĩ maitĩka magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ amũhura magũrũ macio na nĩ maikara maharĩrĩirio wega. No mwene nyũmba akĩambĩrĩria kũnegena na ngoro, na akĩambĩrĩria kũnuguna na ngoro, na akĩambĩrĩria kũrakara, na akĩigua ũguo tiguo angĩenda, tondũ andũ ta aciaganu ndekwendaga mamũkuhĩrĩrie. Nĩ ũrĩa we arĩ mũtheru. No maathani ma ngoro ma kumũkania ngoro na Ngai ndamahingagia. No maathani maya mangĩ ma Musa arĩ sawa namo. Maathani kwĩhinga kũrĩa na kũnyua protocol cia kanitha arĩ sawa nacio. Aya ahĩtũkaga igana kwa igana. No ngoro yake yarĩ mbuthu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũiguaga arĩ mũthuri mũtĩĩkanu. Ũngĩona kũndũ Jesũ araigĩra ũmenya nĩ mũthuri mũtĩĩkanu na arĩ na hinya wake. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩmũrora, akĩmwĩra Simeon, tondũ ambĩrĩirie gũthugunda atĩrĩrĩ, korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii-rĩ, mũndũ ũyũ kwanja, tondũ mũndũ ũyũ tarora ũru wa ngoro, korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii ũrĩa ngwĩciragia-rĩ,
Wa mbere anabii toina kiara. Ni mũndũ toina kiara. Mũnabii nĩ arĩ discerning spirit. Yes. Number 1. Nĩ angĩa discerni mũtumia ũyũ nĩ mũmaraya. Ũndũ wa kerĩ. Nĩ angĩamenya ithuĩ andũ arĩa twendete Ngai na arĩa twĩhingaga kerĩ kiumia na arĩa tũrutaga icunjĩ cia 10 kanitha-inĩ witũ tũtihutanagia na andũ aya ehia na andũ aya aganu. Nĩguo na maandĩko makahinga. Nĩ mahingagia maandĩko mũno. Mwathani arogocwo. Number 3. Ithuĩ tũtihete atumia gĩtĩo mokage metha-inĩ ĩrĩa arũme maikarĩte. Mwathani arogocwo. No ndarataũkwo ũhonokio nĩ atumia maũciarire. Mwathani arogocwo. Na nĩo mokire gũtheria kĩrĩa maciarĩte. Mwathani arogocwo mũno. Akĩriganĩrwo. Maũndũ macio mothe aratarania na ngoro. No ndaramenya ũrĩa ũthire gwake kũrĩa guothe aingĩraga atigaga mbeũ ya ũhonokio. Gũtirĩ kũndũ Jesũ aingĩrire agatiga mbeũ ya kĩrumi, agatiga mbeũ ya marakara. Nĩ kũndũ kũingĩ na kũrĩa Jesũ arakaraga nĩ kanitha-inĩ. Ndika nĩ ũyũ ũguo. No mĩciĩ ya andũ atigaga eka wega. Tondũ nĩamenyaga ndaga kuohora aya mĩciĩ-inĩ ĩno yao. Igongona iria mathiaga itie mohora. Mekwamba gũcoka ibuku-inĩ. Atĩ no mũrwaru. Ndĩmamu wanyu. Rehe ibuku. Nĩahingĩtie karĩko. Nĩahingĩtie ceci. Nĩahingĩtie fungu la 10. No ũratarĩrwo. Ũguo nĩguo ndini ihana. Na nĩkĩ gĩtũmaga mweri wa gatatũ warutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 1,000 na mĩeri ĩngĩ yothe ũrutĩte 5,500. Ici ingĩ inya ciĩkwo. Mwathani arogocwo mũno. Jesũ nĩamenyaga maũndũ macio nĩ mwandũ megũthiĩ gũtarĩrwo. Akĩmwĩra nĩ njũĩ mũtumia ũyũ no Simeon. Ona mũtũrĩre ũrĩa tũrĩte nĩ ndĩũĩ. Ngwĩre ũndũ mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria kũhunjĩria ngoro ĩyo. Githĩ tiguo maandĩko moigaga. Ngai toro tũteithia. Ta nĩ twĩrwo harĩa maandĩko macio marĩ. No nĩ ndĩraririkana harĩa marĩ. Rĩrĩa itararirikana ngwĩra ndĩraririkana. Nĩmo thomire ũmũthĩ. Ndagĩka nyinyi mũno harĩa njatha-inĩ rĩrĩa nyuma kuo. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ĩkĩonwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩkĩonwo muku. Ĩkĩonwo rũmena. Ĩkĩonwo gũtĩĩra andũ maũthĩ. Ĩkĩonio kũnyarara. Ĩkĩonwo kũnyarara. Thĩinĩ wayo kwarĩ na kũnyarara. Kwarĩ na kũmena na kwarĩ na kũhũthia. No ngoro mwĩrĩ ũyũ ũmenye nĩ wahingagia maathani mothe. Wethwo ũmaraĩ-inĩ ndũngĩonekire. Wethwo tharia-inĩ ndũngĩonekire. Wethwo ũici-inĩ ndũngĩonekire. No ngoro ĩno kũmena mũndũ na maitho. Kũnyarara. Muku. Ndĩahonokete macio. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai toro tũteithia ũtige kũmena ũcio mũriganĩtie. Mwende tu. Nĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ mũndũ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Nĩ tondũ nĩ mũndũ ũthurĩtwo na akamũrwo. Jesũ ndathinĩkanirie ngoro ya Simeoni. Ndamĩthinĩkanirie. Nĩ kũmĩcokanĩrĩria mĩcokanĩrĩirie. Na akĩmũruta ũndũ. Na akĩmũthomithia. Ũguo akiuma kuo oimĩre yohoretwo.
he maundu ukuanagia matari bata, he maundu ukuanagia matari kiene. Mwathani arogocwo. Na maundu macio ni matahite andu aingi, na ni kuri andu metuaga special muno uhonokio-ini wa Ngai. Ngai witu arondeithia na aguteithie ngoro yakwa ya accommodate andu othe nigetha hote gutungata. Angikorwo ndwihota kuohora niho kanitio kuyohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe mwikiritwo nao. Ni kuri andu tangihota kugarura, ni kuri andu tangihota gucenjia. Mwathani arogocwo muno. Ni kuri andu tangihota kugarura, ni kuri andu tangihota gucenjia. Nio maragio horo wao ni Paulo thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 6:11. Ni tondu wa uhuthu wa ngoro cianyu, na ni tondu andu acio matiakinyite refu-ini ya kuhota gukinya matura makagaruruka. Paulo akiona andu aya Akorinitho no ndimahuthiirie uhoro, akimera tigagai kuyohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe mwikiritwo nao, ni gukorwo maingira andu-ini maikaraga ta andu. Githiri waririkana hindi nginya arutwo mathiaga magaikara na andu aria matagimaraga makehithaga, githiri tiguo maandiko moigaga, makehitha tondu matireta uko na matiremenya. Paulo akiona reke ndimere, handu ha kunyonaga mukora ni tondu wa gutukana na andu aria mataruaga ri, mutitigage kuyohania na andu aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe mwikiritwo nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoro yaku ni there na yende Ngai. No iginyo na kanitha-ini andu ni maruta ni ndiendete ng'ani ndiendaga kumuona, na muthire kumathia muoyo kuu gutire migunda iragayano, no mutwarire rumena rwa daimono kuu. Kwaya gukorwo we ona niwe ugiragia presence ya Ngai icere kanitha-ini ni tondu wa rumena ruri uri, ni tondu wa ruthuro ruri uri. Mwathani arogocwo. Gia na ngoro njega niguo muini wa rwimbo arateithirio ni Ngai. Gia na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andu othe, kiheo ni muoyo, iyoro ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai egire andamu irio ciake, arionaga na minoga ciothe no thigino. He kifungo kihatagiriria hunjia muno, na kifungo kiu ni kingenagia muno tondu na arutwo ni mendaga iti nene cia ngumo na cia igweta. Wendo tuike munene, winyihie wathike, utungatire andu othe, nginya na cioru onacio wonaga ta matakwendete o matungatire, onacio tendaga magukuhiririe utungatire andu othe. Wendo tuike munene, winyihie wathike, utungatire andu othe, kiheo ni muoyo, iyoro ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire andamu irio ciake, ni arionaga na minoga ciothe no thigino. Githio na arutwo matioranirie munene ni uriku? Atumwo moranirie munene ni uriku? Jesu akimacokeria, kiheo ni muoyo, iyoro ni gikeno kiririria muno. Jehova Ngai erire andamu irio ciake, ni arionaga na minoga ciothe no thigino. Gia na ngoro njega, tiga ngoro nditu ugukua nayo. Mwathani arogocwo. Thina ucio ureigirira ni waku, ugukua wi wiki. Enda andu a Ngai to ti aku, ni a Ngai aya andu.
Mwathani arogocwo. Enda mũrata ũcio mũriganĩtie, enda mũrũ wa thoguo, enda mũrũ wa nyũkwa. Ndeto no njukũ, ng'ani akĩnjĩka, ng'ani akĩnjĩka, ng'ani akĩnjĩka. Ndĩmuonaga. Kwanja rohĩtio tũngano nawe nĩ mũndũ mwĩciragia tarogaga kwanyu na ndakwendete, ũhĩngũ, ũkĩmwĩrorera, na nĩwe wĩhũgũrire, mũrimũ wa mwĩhũgũro. Ũhĩngũ kuga ningĩ nĩ warogwo. Wendo nĩ Jesu Kristo. Na wendo nĩ Ngai. Na Jesu rĩrĩa twaragia ũhoro wake tũtimũĩ wega. Tũtimũĩ wega. Tondũ ndatariĩ ũrĩa ithuĩ tũtariĩ na ndahana ũrĩa ithuĩ tũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhonokie maũndũ-inĩ mothe. Tacokia hau kĩanda nyone andũ acio mekũheanĩte mabuku marĩkũ. Na mũndũ kũheanĩte ibuku rĩa Mariko, ndakwĩra nĩ Mariko cigana? Mariko 14. Mariko nĩwe riganĩtie na Mathayo. Nĩ ngũthoma script icio ciothe. Mariko 14 chapter 3 na icio cia hau nĩ ngũhutia hanini hanini. Na wakwa nĩ ũgwĩte kĩgerio nĩ haku. Spola Guru aroiga nĩ 14. I mean Benedita Ndegwa aroiga nĩ 14:3. 14:1-2. Yeah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndoiga nĩ ngũthoma fashion icio itiganĩte nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa chapter 3 hau twaheo nĩ Benedita Ndegwa. Na rĩrĩa arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, aikaire irio-inĩ, gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega megoro mũno, akĩũraga cuba akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe. Na kwarĩ andũ amwe marakarire makĩrana atĩrĩ, maguta macio magĩitangwo nĩ ũndũ kĩ? Maguta macio rĩ nĩ mangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300 iheo arĩa athĩni. Magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Nowe Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, mũtigei mũkũmũtanga nĩkĩ? Nĩ wĩra mwega anduta. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, na ihinda o rĩothe mũngĩenda mwahota kũmeka o wega. No niĩ rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Ũndũ ũrĩa ekũhota kũnjĩka, ũndũ ũrĩa ekũhota nĩ anjĩkaguo. Nĩaitĩrĩria mwĩrĩ wakwa maguta mbere ya gũthikwo gũgĩgakinya. Ũguo nĩ aharĩrĩria gũkua kwa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbere ya gũthikwo gũgĩgeka atĩa? Gũgĩgakinya. Na ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũndũ o guothe ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjio, o thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte, no akeranagwo nĩguo aririkanagwo. No ririkane hau athuri a kanitha nĩ manegena. Bwana asifiwe sana. Nĩ manegena. Na mona mũtumia ũcio ndaneka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ maguta macio nĩ mangĩendio maheo athĩni. Na andũ metuaga mendete gũteithia athĩni. Andũ ĩno andũ moragĩra kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 makoiga gĩa kwaheaga athĩni, na nĩ maheni. Ndutige maheni mũndũ wa Ngai. Ndutigage maheni. Tari wĩrĩgĩte kũhe mũthĩni kĩndũ rĩ, kamũgate ũguo. Na haha ndũreka gatwarie. Tini indo ciakwa niĩ ndoigire ndikũruta icunjĩ cia 10 tondũ hunjia nĩ marehumba magoti maraihu mũno, wĩra wao no kwĩhumba. Ona twageria gwĩkĩra t-shirt mato ndũraruta. Niĩ ciakwa ndoigire ngũhe athĩni. Na gwethwo mũthĩni ũrĩa ũteithĩtie ndaroneka. Gwethwo mũthĩni ũrĩa ũteithĩtie ndaroneka. Mwathani arogocwo. He ibuku rĩngĩ ngũhetwo hau nĩrĩo ngwendaga kũrora ũigue fashion ici ũrĩa ũkoragwo ithiĩte itiganĩte. Riuma rĩrĩkũ? Riuma Luka. Tacokia igũrũ hanini. Ĩyo apart 14:1-2 ndinamenya. Asa ikorokia.
hau kahora ikoroka kahora ndenda haria tu mohoro-ini wa mundu gwitwo Simeon andu mandiko mekwandikitwo maingi hau nikwenda guthomithia kaundu umuthi no Ngai witũ no mũtugi rĩu nĩ ndĩoya karamu na karatathi ngandĩka scripture iria mwaheana tondu o mundu arĩ scripture ĩrĩa akoragwo anyitĩte mũno na ataũkĩtwo nĩyo mũno kana yuma fan page-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matthew, yuma Matthew 26 nĩnguonaga Monica Othaya harĩ ũndũ ekugĩte nĩ Matthew 26:6 tathikĩrĩria ũigue no igua reke tũigue twambe tũmenye kana ũndũ ũcio nĩguo. Matthew 26:6 Mathayo 26:6 rĩrĩa kwanga rĩtirĩ na Mathayo kaĩ athire kũ? Tathikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩa Jesu arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta me goro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikaire irio-inĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? No igua nĩ arutwo nikĩo na ngũkwĩrĩte nĩ athuri a kanitha na arĩa makuhĩrĩirie Jesu Kristo makĩrakara mũno nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesu amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ anjĩka ũndũ mwega. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama kũrĩa guothe ũhoro mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa Mathayo, gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Mariko, Mathayo, Mariko, ketwambe tũrũge Luka, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Luka nĩ gũcoka ecokagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ na ũmatĩte mũno nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Thĩinĩ wa New Testament ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ Mathayo, no Mariko nĩ ĩkoragwo ĩritũhĩtie ũhoro mũno. Nĩ wonaga kũrĩa kũrario kwĩna kĩgũthũko, ũndũ ũcio nĩ mũnyitu. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore nyũmba yakĩtwo ya mahiga, na nĩ ya mahiga, no yakanĩtio ũguo, no thimiti no ũrĩa ũhũthĩkĩte gwaka nyũmba nyitu na nyũmba thaka. Ona ũkarigagwo atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ narĩ na material cia gwaka ngĩgaka nyũmba ĩno ya ngorofa ũguo, ici nĩ material rĩ, aregire kũhũthĩra material ici wega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mariko nĩ koragwo nyitĩtie ũhoro wa New Testament kũrũmia piũ, na kũrĩa ĩrabatara kũgũthũka ĩgũthũkaga mũno. Luka ũndũ ũrĩa acokera nĩ ahũthagia, ageraga igũrũ. Agoka hĩtũkĩte. No Mariko agacokwo nĩ Mathayo nĩ maragia ũndũ ũmwe. Johana nĩ nditũ, tiga ũguo mwaragia ũhoro wa Johana na kũguũrĩrio. Johana nĩ arĩ ũritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona anyarirwo ũguo Johana Injiri
niwe uyu wagire gukua na maguta ni murito muno ni mundu wi ugi wi thiini muno utonekaga na mundu akiaria ri ifukuria ni ruo muno uhoro wa thamaki wa Ngai na nikio kuona iguru ria muhingukiire egithima-ini kia Patimo ni murito muno no uhoro wa Ngai no ndonekaga nyandu aria makiraga uguo agatua ndari undu oi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu aturathime ari na arithe witu twage ngoro njuru tariu tanjira atire haha rutwa Jesu Kristo ni magwetwo riu magweterwo ki ati marori atiriri uitangi uyu ni waki maguta mangi akiendio mbeca icio ciume ciringi 300 ithikaheo athĩni. Andũ angĩ ti mũrigo wa thĩni makoragwo naguo nĩ kwenda mendaga kwĩhitha kũheana-inĩ kwa athĩni tondũ matiendaga kũruta wĩra-inĩ wa Ngai, matiendaga kũheana indo cia wĩra-inĩ wa Ngai, rĩu mehithanagia kũu. Nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ai niĩ rĩ niĩ ndonire niĩ ndeithia thĩni gũteithia nĩ harĩ tofauti ya gũteithia mũthĩni na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩtirĩ compromise, nĩ gwathwo wathĩtwo ũrute 10% nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩgĩe irio, ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtikage gĩa kũrĩa, nĩ tondũ wa Mũlawii ũrĩa wathurirwo. Na ti kuga ithe ndarĩ na gĩthaka kĩnene, arĩ na gĩthaka kĩnene mũno no ndagaĩirwo. Mwathani arogocwo. Uguo ona mũndũ wa gĩthemba kĩu kamenya ona nginya athĩni acio ona nginya gĩcunjĩ kĩu ndarutaga, no andũ angĩ nĩ makĩĩkaga ũguo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Gũteithia mũthĩni ũkoragwo arĩ ũtana na kũheana ta kũrĩa kwa mũndũ wetagwo Cornelio. Tondũ Cornelio ĩrĩtwo ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete, Mwathani arogocwo, nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Uguo andũ rũgama na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ. Na tũngĩcoka thĩinĩ wa Malaki ũhoro wĩgiĩ 10% tũhutie hanini tũtanaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli. Ũmũthĩ nĩ rĩ andũ a Ngai? Malaki ĩkũ? Nĩyo ĩ haha mathayo-inĩ gĩũka kwambĩrĩria. Nĩtindeithagia andũ a Ngai. Ĩ haha ũguo mathayo-inĩ gĩũka kwambĩrĩria. Ndĩrenda gũthomera kaũndũ kanini. Ta ingĩra thĩinĩ wa Malaki 3 kamũra-inĩ ga 10 na tũingĩre ga 11 na tũingĩre ga 13 tũkinyie hau kana tũkinyie ga 12. Tathikĩrĩria. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩkũ? Nyũmba ya Ngai nĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nyũmba ya Ngai ĩke atĩa? Ĩgĩe irio. Na haha ũgĩtwara thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno, nĩ kĩgeranio wathiĩ gwĩkithia Ngai.
nĩ Ngai waikia kĩgeranio-inĩ. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Niĩ ti niĩ. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mũndorie githĩ ti ũngerie, na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka. Nĩ mwarehe indo ici nyũmba-inĩ yakwa ndoriai muone ũrĩa ngwĩka. Mwathani erogocwo. Ona niĩ ũrĩa ngwĩka muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Tareke ngũrie kĩũria, nĩkĩ kĩratũma kwambĩrĩria kũroria Ngai ũrahingũrĩrwo ndirica cia igũrũ? Ndũrahingũrĩrwo mũrango? Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Nyũmba yaku ũngĩtara ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango ĩrĩa ĩkuo. Na kũngĩambĩrĩria kũingĩrĩrio irathimo ndirica-inĩ, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Na mĩrango ĩyo, ndirica icio cingĩambĩrĩria kũingĩria kĩrathimo nĩ nyingĩ. Ya bedroom ĩkaingĩria, ya kitchen ĩkaingĩria, riko gũtiraga gĩa kũrĩa. Bedroom ĩkaingĩria, gũtiraga thayũ. Gũtiragĩa ũru, kũragĩa thayũ. Mwathani erogocwo. Ndirica ya table room ĩkaingĩria na ingĩ ikagerera mũrango-inĩ. Na table room ũmenye kwĩna ndirica 2 kana 3. We nĩwe nyũmba yaku wakĩte na ndirica cigana. Ĩno ĩngĩ nawe ĩkaingĩria. Ũkirakirĩte tũtirica tũho twa kũgemia twa haha ũguo dining tũkaingĩria. No andũ matitaũkagwo na tũtitaũkagwo. Ndirica cia igũrũ ikahingũka na irathimo ici ikaingĩrĩra ndirica-inĩ ciaku. Nĩ tondũ wa gũthiĩ kũgeria Ngai, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũroria Ngai. Na kũmũroria ti gũthiĩ kũmwĩra ndoka gũkũroria. Aca, nĩ ndehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Mwathani. Nĩ ndehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Ngai. Nĩ ndehokeka na iruta rĩakwa. Na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩkũ? Gĩcunjĩ gĩa 10 wĩna ciringi 10,000 nĩ ciringi 1,000 ĩmwe. Ciringi ici ingĩ 9,000 itigaraga. Iyo nĩyo ĩtagwo capital share. Na capital share nĩyo yaku, no ũkoragwo na share nene gũkĩra Ngai. We, ũkoragwo na share nene gũkĩra Ngai. Na tũtũ tũbeca tũnini nĩ tu andũ maremagwo nĩ kwĩhokeka natuo. Tondũ nĩ ithiaga ikaingĩha, ũgakinya level-inĩ ya ikaingĩha mũno. Nĩ ndirikanaga mũthuri twambanĩrĩirie nake agĩkua taxi andĩkĩtwo. Agĩũka ũguo akĩhokekaga, akĩrathimwo na pick-up. Akamĩrutĩra icunjĩ cia 10, akamĩrutĩra. Agĩũka ũguo akĩambatĩra, akĩamba akĩgĩa na lori ya magũrũ 6, akĩhokeka mũno. Agĩũka atambĩte, Ngai akĩmwĩhokera ngari ya magũrũ 22. Hau nĩho ũhoro waritũhĩire. Na nĩho ũhoro wambĩrĩirie kũritũhĩra. Arathimwo na 1, 2, 3. Ngari icio irĩ 3 cia magũrũ 22. Erĩgĩtie kũruta gĩcunjĩ hau. To mĩhang'o nĩ yaingĩha. Na mwene cio nĩ acigĩraga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwene cio nĩ acigĩraga. Atĩ muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Nĩ ũraimagine ũhingũrĩirwo ndirica cia igũrũ. Nĩ tondũ tu wa kĩndũ kĩnyinyi mũno. Na capital share ĩrĩa wĩnayo nene nĩyo yaku. Nĩyo yaku. Tathikĩrĩria, wahingũrĩrwo ndirica cia igũrũ rĩ, maandĩko makoiga ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ. Ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ.
o nginya mwage handu kingĩiganĩra. Gĩakinya haha kwaga handu kingĩiganĩra rĩ, andũ nĩho matũrĩkagĩra kĩingĩhĩte. Na tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai rĩ, na nĩ hinya umanĩte na kũrĩ Ngai rĩ, Ngai agacoka akoiga ningĩ niĩ Jehova Ngai ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Cianangi itikũmagwo nĩ bishop, itikũmagwo nĩ pastor kana reverend. Cianangi nĩ Ngai ũkũmaga. Niĩ ndingĩhota gũkũmĩra kĩanangi tondũ ti niĩ hetwo wĩra ũcio ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 moko-inĩ makwa. Nĩ spora nguru ĩ niĩ hokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani Ngai confirm kiugo gĩaku ũrĩa warĩtie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa Malaki 3 kwambĩrĩria 10 gũthiĩ na mbere harĩ ũrĩa ugĩte ũrĩ kũmaga cianangi. Spora nguru nĩ arehe gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na ruta ũrĩa kĩagĩrĩire kũma cianangi tondũ no kũririkania Ngai. No gĩkaigua wahoerwo na rĩu Mwathani Ngai nĩ ndamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndakũma cianangi ciothe. We hingũria maitho no mwĩre tiwe ũhetwo hinya na wathani wa gũkũma cianangi. Nĩ Jehova Jire ũrakũma cianangi ti ithuĩ. Ithuĩ no kũhĩtũkia. Ona no rute gĩcunjĩ gĩa 10 na twage kũhoya nawe. Mwathani arogocwo. Na no rute tũhoe nawe. Mwene kuona niona. Bwana asifiwe sana. Tondũ tini ũrarutĩra. Na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria gĩtũmaga mawĩra ma moko maitũ marathimwo. Wĩra wa moko maitũ ũrathimagwo nĩ Ngai. Ndirica cia igũrũ ihingũkaga nĩ tondũ wa kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Na gĩtithataga na gĩtifuthaga ũrutĩte ũrĩa kĩagĩrĩire. Gĩtithataga. Ngai ndahenanagia. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ona ũrĩa ũkoraga nĩ mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkona maũndũ nĩ maharagana. Akorwo ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, Ngai akĩenda kũmũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ he kanuaririe tondũ andũ nao marutaga makarũgamagĩra aruti a wĩra ũũ. Do you know I'm a big tither? We nĩ indo ciakwa ũraitanga we nĩwe ũtuĩkĩte kĩanangi. Nĩwe ũrananga indo ciakwa na nĩwe nĩndutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Woi ũthiragĩra hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kiria kanua. Kata mwingi. Ni nini unaongea wewe? Ndũrute hitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrute thiri-inĩ. No tigire mwene gũkũma cianangi wĩra. Tĩrĩu ũngĩhĩtia ũnengere gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ mũndĩritũ kĩa ngiri ta 10. Rũciũ njuke na gacati kerũ ndũngĩkena. Aya ũyũ mabiũ mataramũrutĩra maicunjĩ cia 10 manoguo aragũra. Aya ndũngĩrathimwo ũnegenire. Ũnegeneire. No thatagio gathatia nginya wĩra wa moko maku na wa rũciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo horaga indo nyingĩ mũno. Na nĩkĩrĩ ũtonga mũnene. Na nĩkĩrĩ thayũ. Mũndũ nĩarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 akaigua nĩ ũhoka. Na gĩtirutagwo na families. Atĩ wĩcirie atĩ tondũ rĩu atĩ wĩ my sister na ndĩ bishop wanyu
tondu ni kuri andu me roho wa kwiyenda, ni kuri andu me roho ucio wa kwiyenda. Mwathani arogocwo. Ati tariu ni ngatuika gicunji giakwa gia 10 no ndwarire kwi my brother, kwi my sister, my little blood sister, gitikahutio ni mundu ungi urenda indo thiru. Ici ti indo cia muthiururuko, ici ti cia mirigo round, ni cia kigongona kia Ngai, na he haria Jehova Ngai waku aguthurire na agakwamurira, na nä kä agithagia må ndå thayå, tondå nä watho kuma kwä Ngai. Na tå tiå horo wa gä cunjä gä 10 woka atä no Ngai nä we å controlaga maå ndå mothe nä guo ngwä raga. Mwathani arogocwo. Na gå tirä kä ndå gä tå maga igå rå rä tå nyarare na rä tå hå thiä, nä kå menya rebo ä rä a tå ngä rä nä kwaga kå ruta gä cunjä gä 10. Marigago iriu aya na nä ahe nginya meniu rĩ, ũyũ araremwo tu nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 500 na aheagwo 5,000. Ici 5,000 ciambatĩre kwambatĩra. Mwathani arogocwo. Andũ araika arĩa arathimani arĩa matũmagwo na iheo cia andũ a Ngai matindaga manyitĩte gĩkabũ kĩu ũguo. Mwathani arogocwo. He mũtungatĩri ũmwe twaririe nake arakarĩte nĩ mami wao mũno, tondũ mami wao nĩ millionaire na atungataga o kanitha ũmwe fulani. Atungataga o kanitha ũmwe, nyina akĩoya gĩcunjĩ gĩa 10, mũtungatĩri akĩhingĩrwo nyũmba nĩ mũriũ, ndũkariganĩrwo nĩ mũriũ. Akĩoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 800,000 agĩtwara kũrĩa roho wa Ngai amwathire kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa wamũrĩithagia. Mũtungatĩri ũcio akĩrakara mũno, tondũ eciragia kĩagĩrĩire kũrutĩrwo families. No rĩrĩa ndamũthomithirie na agĩthoma na akĩmenya akĩiganĩra, nyina akĩmenya mũriũ nĩ arakara, akĩnjĩta na akĩnjĩra aria na ndungata ĩno ya Ngai. Ngai atangĩnjatha ndĩmũnyitĩrĩre tondũ niĩ ndĩ na indo, ndahota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai niĩ ninwo. Reke Ngai anjarĩrie ũrĩa ngwĩka na mwana ũyũ wakwa. Na ndona kĩndũ kĩruo ta mwĩto wĩruo kwanja wĩ family-inĩ wĩruo mũno, tondũ andũ na nĩ manyararanaga na nĩ mairanaga, monaga ta marahinganĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũhingagĩrĩria ũrĩa ũngĩ, to mũndũ arĩ o mwĩto wake. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ndĩreciririe kũgaya indo ciakwa, na ndĩreciririe mũrataguo rĩ, kĩeya kĩrĩa ndikamũhe he Ngai kĩ Ngong'u, handũ hega mũno, handũ prime mũno, na ti kĩeya nĩ mũgũnda wa ĩka 1.5. No ndamwĩra ndahe Ngai rĩ, ahota kwaga ku understand. Tamba mũikare thĩ nake ucoke ũnjĩte. Tũgĩikara thĩ nake tũkĩaria, akĩnjĩra kuma twaria nĩ ũkĩte ku understand, na akĩhũthia ngoro, tondũ ndangĩ mahingũraga kanitha magetera support ya andũ a family. Tau niĩ ndirĩ ndona mũndũ nginya ũhete gĩtĩ wa family witũ, nginya na my brothers ona my sisters moka makanjĩra Jehova nĩ arĩ ũkaga gũkũrora. Ũngĩeterera kuma kũrĩ o nĩ wa thĩna, eterera kuma kũrĩ Ngai, ũrũgamie wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai ti wa family, wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
na mwakorwo mwĩtĩtwo inyuothe ta ariũ a Zebedi rũgamiai wĩra wa Ngai. Rĩrĩa twakĩbangire mũbango na mũtumia ũcio na mwanake ũcio wake, okire na taito ndiagarũrĩte na akamĩandĩka rĩtwa rĩa kanitha wa mũriũ, akĩmwĩra mũriũ, indo githĩ ndũĩ thoguo nĩ agaĩte? Na akĩndigĩra kĩwanja kĩrĩa, kĩwanja kĩrĩa ndahetwo ũirĩtu-inĩ wakwa nĩ baba wanyu, na niĩ ndakĩrutĩra Ngai. Ũguo ona ũngĩgakorwo ũtarĩ muoyo, mũgũnda ndũkanagarũrwo, nĩ wa gũtungatĩra Ngai. Ngĩĩtĩkia nĩ mũriũ warĩ na kasoro. Mami, handũ ha wandĩke mũgũnda rĩtwa rĩakwa, ũrandĩka rĩtwa rĩa kanitha. Ngĩmwĩra we nĩ ndona nĩwe ũkoragwo na ngũthi na njacĩ. Kawe ũrenda ũheo tarĩ we Ngai? Mwathani arogocwo. Akĩona ayayo bishofu ekũgũthũka rĩ, anga nĩguo. Ngĩmwĩra ithuĩ indo iria tũneagwo ti citũ, nĩ cia kũgocithia Ngai na cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. No mũthĩ akĩte kanitha mũnene mũno, rĩu nĩ atigire kũrĩra rĩngĩ, tondũ andũ aingĩ tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai nĩ atũteithie tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩheanĩre na mĩrutĩre wa icunjĩ na mũrutĩre wa gĩcunjĩ gĩa 10. Haha ũiguaga kiugo gĩaku, kiugo kĩa Ngai gĩkĩiganĩra thĩinĩ waku, ũrutani wa Ngai ũkĩiganĩra thĩinĩ waku. Ruta indo ciaku kuo. Na mũndũ nĩ aroraga maũndũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngũhe thiri ĩmwe. Ndũkanende gũtongorio nĩ mwĩrĩ, tongorio nĩ Roho Mũtheru. Na ngoro yaku ĩngĩenda na igue nĩ yenda, ĩka ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie. Tiga gũtinda ũkĩũria njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie rĩ, ĩkaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtiuma tũke kũu, no igũrũ nĩ rĩũĩ gĩtũmi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, take tũcokere Kamũrani ga 11. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai nĩwe ũkũmaga cianangi, ti ithuĩ arĩithi. Nĩ tweherei ithenya-inĩ rĩa Ngai, nĩgetha andũ aya Ngai marathimwo na mambarario, nĩgetha andũ aya Ngai manenehio, matĩithio. Mwathani arogocwo. Hoya Ngai, tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie harĩa Jehova Ngai waku egũkuonia thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 26. Ngai nĩ egũkuonia. God will guide you. Ona hau iguaga ũgakena. Na nĩ ndũngĩrathimwo nĩ mũndũ ũtendete ndũngĩrathimĩka. No nginya ngĩkũrathima ngorwo nĩ ngwendete ngoro-inĩ, nawe ũkorwo nĩ ũnyendete. Ũkĩamũkĩra kĩrathimo kĩu gĩkoragwo gĩgĩthiĩ ũguo. Kei tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1. Yesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru na ma
kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka nĩ ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega nĩ kahinda kau Ngai atwĩtĩkĩria ga kũhutahutia. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli. Na tondũ nĩ tũthomete scripture icio ingĩ ciothe tũgatigia chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4. Rĩu tũkwambĩrĩria chapter 1, tũtingĩkĩrutia na thutha tũkĩte tũgũcoka harĩa hagĩrĩire chapter 1, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũnyitithanie ibuku rĩrĩ rĩothe rĩa Danieli, na ngwĩciria ndũkũhĩngĩka nĩ ũrataũkwo. Tũtiarĩ tũthome ibuku rĩa Danieli, nĩ gũthoma twathomire thĩinĩ wa Danieli chapter 5, na twathoma chapter 5 tũkĩona ĩthaka. Tũrĩ o nawe haha twamĩthomire tarĩ itherũ. Ngĩigua ndekĩrwo mũrigo ũcio wa gũthoma chapter 6, ngĩmwĩra nĩ ndaigua ndakuithio, ndĩrageria gũthenga rĩkarema, ũguo nĩguo ndamwĩrire.
ngĩmwĩra reke tũthomere othe tũmenye ũrĩa roho wa Ngai arenda, na nĩ tũmenyete ũrĩa roho wa Ngai akoretwo akĩenda na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa Danieli, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tondũ nĩ itwaranaga, na ngĩkũhe mabuku mangĩ marĩa ndanakũgwetera haha mahinda maingĩ mũno marĩa tũgũthoma na marĩa tũgũthiĩ tũtuĩrĩtie ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrĩ kuo mahinda marĩa tũratũra. Andũ aingĩ nĩ manetigĩra gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, andũ aingĩ nĩ manaigua guoya gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, no nĩ kũrĩ andũ makĩrutĩte ũira makanjĩra Ngai nĩ amateithĩtie, rĩu guoya ũcio ũkĩte ũthirĩte. Na he mũtumia mũrathekirie mũno atĩ etigĩrire ibuku rĩa Danieli nĩ ũrĩa mũhunjĩra wahunjagia ũrĩa agũthũkaga, akona mbarathi ĩyo ta yoka tarĩ gũkinya, na ndĩrathekire mũno, arandarĩirie kaũndũ kega mũno na kaũndũ ndĩraiguire na nĩmonaniĩ ũndũ ũcio no ũwĩtigĩre na ũrĩa meranirio. You see, nĩ kũringanaga, mũtwarithĩrie wa ngari wa mũndũ nĩ ũkwĩraga mũmũruti atwarithagia ngari atĩa, na kana atwarithagia matatũ irĩkũ, kana atwarithagia marori marĩkũ, kana nĩ ma mũthanga kana nĩ ma kambuni. Mwathani arogocwo. Na twambĩrĩirie nĩ makwĩruta na ũhoro wa kũmenyerera indo cia kĩgongona, ũhoro wa nĩguo twambĩrĩirie hau, nĩ ndona nĩ mwaririkana Teresa Mũcuma nĩguo atwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩona mũndũ ũragũkua agathiĩ agakinya mburĩki rĩmwe ta mũrie atĩrĩ baba wanyu nĩ atwarithagia matatũ, warutirwo nĩ ndereba wa matatũ gũtwarithia, tondũ nĩ ũkobagia ũrĩa wa gũthomithia ũrĩa ũhana. Rĩu andũ acio, mũtumia ũcio arandarĩirie kaũndũ kega mũno na ndĩrakena, nĩ ũrĩa kwagũthũkagwo na andũ gwĩkĩrwo guoya na ũhoro wa aca, nĩ ũhoro wa gũtũma tũtaũkwo nĩ Ngai witũ ũrĩa atariĩ, ti ũhoro wa gwĩtigĩra, na ũhoro wa gũtũma tũtaũkwo atĩ Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Ũngĩtigĩra wĩna mehia, no ũtarĩ na mehia, ũtehĩtie rĩ, ta rĩu rĩrĩa watigagĩrwo wĩra nĩ mamu wanyu rĩ, ũkĩmenya nĩ ũrutĩte wĩra ũcio rĩ, githĩ ndwamũtũngaga harĩa bara-inĩ ũkĩambagĩria kũmũhe ũhoro wa Kĩmani na Njoroge arĩa matanaruta wĩra, we ũkenete mũno wĩ tondũ nĩramenya we ndwĩhũrwo na ndũrĩ ũrio kĩũria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũthomete mũno ibuku rĩa Danieli kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, na twambĩrĩirie nĩ na ũhoro wa kwĩruta kũmenyerera indo cia kĩgongona, na ũhoro ũcio andũ makĩũtaũkwo mũno, na andũ magĩtiga gũcoka gũkombanĩra mbeca cia kanitha arĩa maigaga. Ndĩratheketio nĩ mũtumia ũngĩ, ndiũ kana nĩ wiki ĩno kana nĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ agũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu ndimaneaga ona change, ndimaneaga ona ndururu. Na kuma ndatiga kũmane, ngũkũ ciakwa iratũrĩkia tũcui tuothe, mbũri ciakwa iraciara mahatha. Ndĩrarigwo atĩrĩ, ta nĩndahingagĩrĩrio tonga gwakwa. Aranjĩra rĩu arĩ na mbũri ĩmwe na yahanaga ta ĩrakua, taramenya ũrĩa ĩrenda onayo ĩ mbũri, no rĩu irũgamĩte wega, agakenera Ngai mũno. Anjĩraga ng'ombe ndangĩtwara iria ndĩri, no rĩu nĩatwaraga kiro 3. Rĩu we no wone kĩu ta atarĩ kĩama, no nĩ kĩama, kĩu nĩ kĩama. Ũguo maũndũ nĩ mambĩrĩria na akĩnjĩra ndiroĩ, no nĩ ndamenyire. Mwathani arogocwo. Rĩu kĩambĩrĩria kĩa Danieli nĩ ũhoro wa mũthamaki wetagwo Jehoiakimu, ũrĩa erirĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru, na Jehoiakimu atahirwo nĩ Nebukadinezaru hamwe na indo cia kĩgongona. Hau nĩho indo ciatahĩirwo. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũgĩthoma rĩ, githĩ ndũgũkĩnyitithania maũndũ macio mothe nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na wona twamanyitithania rĩ, githĩ tũtigũgĩcoka tũkĩingĩre ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio kwambĩrĩria chapter 1. Na ũririkane he ibuku rĩa tũtwarire references nĩ nyingĩ mũno chapter 1 ya Danieli. Tũkĩingĩra nginya kũndũ twaingĩraga Deuteronomy 28 nĩ ũkũririkana ũhoro wa irumi. Maũndũ macio mothe githĩ kwaria mandũramaririkana ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ mũĩ nĩ Ngai ũtũhotithĩtie ihinda rĩrĩ, na tũtiũĩ nĩ kwa mĩaka igana, nĩ kwa mĩeri igana, nĩ gwa ciumia cigana, tondũ tũtigũtũra handũ geci atĩ tũgũtũra ha mĩndĩ na mĩndĩ. Ici Bibilia nĩ irĩcario icinwo, na kĩrĩa ũigĩte ngoro na kĩrĩa ũkũnyita
nikio gigugutongoria na nikio giguguteithia. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atwihokere maundu manene. Humburia na nie thiini wa ibuku ria Danieli 1 nigetha riu utaukwo ni ibuku ria Danieli wega, utaukwo ni ibuku ria kuguririo wega, na ndukanagie na guoya guthoma ibuku riri. Ni ibuku ri sama muno tondu riaragia uhoro wa mahinda maria turi. Danieli hindi yo akirwo na akiguririo na akirota, eragwo ni mahinda maria turi na mahinda maria magoka na mahinda maithiriro. Mwathani arogocwo. Na ni urathi wi thiini muno, na ni urathi wi mwega muno kiuthoma no gitaukwo ni uria roho wa Ngai arenda. Na hujia makigithomithia mugagitiga gukiguthuka muno, ni muramakia andu aya Ngai timagetigira muno. Ndirathekirio muno ni uhoro ucio, no Ngai witu akirio mutugi na ni wega kugaga uria wi thiini waku. Maandiko maroiga atiriri twambiririe ibuku ria Danieli tutikage kuriambiriria tondu ngwenda turirikie narua. Atiriri hindi iria Jehoiakimu athamakaga bururi wa Juda o mwaka wa gatatu wa guthamaka kuu gwake ri, no ucio ni muthamaki wetagwo Jehoiakimu. Takururira hau nathamakaga bururi uriku wa Juda. Athamakite ihinda rigana atia muthamaki wetagwo Jehoiakimu? Athamakite ihinda ria miaka igana? 3. Ni miaka 3 o mwaka wa gatatu wa guthamaka kuu gwake. Tathikiriria atiriri hindi ria Jehoiakimu athamakaga bururi wa Juda o mwaka wa gatatu wa guthamaka kuu gwake ri, giki kimaramari gigwitwo Nebukadnezaru. Yuyu muthamaki gwitwo Nebukadnezaru, uthamaki ni mundu ni athamaka mwaka wa mbere, ni athamaka mwaka wa keri, ni athamaka mwaka wa gatatu. Ino daimono. Mwathani arogocwo. O riria urathie kugacira uthamaki-ini ri niguo kigeranio giukaga. Bwana asifiwe sana. Na gitiukaga o uguo, giukaga he no nduria Ngai arenda kuruta, na gikiega kana gikiuru. Maandiko makoiga atiriri Nebukadnezaru, kwanja hau nguthiurukirie na kiria nigetha ngaririkana. Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon niokire akirigiciria Jerusalem niguo aritunyane. Nake Mwathani akirekereria Jehoiakimu. Nituricoka na haria thutha thiini wa ibuku ria thamaki nigetha tumenye atiriri niki giatuma Ngai arekererie Jehoiakimu. Tondu ndungirekererio ni Ngai muri ngwataniro nake. Muri ngwataniro na Ngai kada korwo ti kigerani ni uraikio, Ngai ndakurekagiriria. Bwana asifiwe sana. Nake Mwathani akirekereria Jehoiakimu muthamaki wa Juda, akimuneana moko-ini make hamwe na indo imwe thiini wa iria ciarutagwo wira nacio nyumba-ini ya Ngai. No ataukwo uhoro wa indo ici iria ciana hari uguo Danieli 5 kamuraini kariri kamuraini Danieli 5 Danieli 5 kamuraini ga 25 uhoro wa mene tekera. Indo icio no igwa tugithoma haha toiguire indo icio ciari ciako, no tutiataukitwo na tutiamenyete to tutiathomete. Na ngwiraga turathoma nawe na turarutwo nawe ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndugatu ati nie ni njui muno kana nie ni njagiriire muno. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu guthoma menu ni ahotaga kuohithania macini, no utangihota guthoma menu ringi macini ingi ni igo manyo ni uriramagwo ni kuohania macini. Nie ni njui guthoma menu ino ya matu-ini. Uguo ni ukuhota kunyitithania haha na haha na haha no gatwarithia andu a Ngai wega. Uguo wonaga
andũ a electronics akiona macini no nginya orie manu iha nigetha menye haha gwikira haha gwikira haha gwikira haha ona we uri umwe wari amoe guthoma manyu mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha so ũguo gatagati-inĩ ka mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru mwathani nĩ arekereria Jehoiakimu no githĩ ndũigua ũrĩa maandĩko maroiga mwathani akirekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria hamwe na indo imwe thĩinĩ hahonyite mũno thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake ya baba mwathani arogocwo nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru nĩ ndakwĩrire atĩrĩ nĩ tũgũtuĩria Sinaru nĩkĩ kwarĩ mwathani arogocwo bũrũri wa Sinaru o nyũmba-inĩ ya Ngai yake nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake ũguo indo ici ona korwo cioimĩte mũthithũ-inĩ Sinaru nĩ itũũra irume nĩ itũũra rĩhithagwo mĩhianano nĩ itũũra rĩtatĩithagia Ngai na gũkũ nĩkuo mũthamaki aigaga mĩhianano yake yothe korwo no rika ndakwĩra tũgũtuĩria ũhoro wa Sinaru na nĩkuo atukania indo cia nyũmba ya Ngai cia mĩthithũ-inĩ ya nyũmba ya Ngai na indo igaga ciake kũu cia mĩhianano yake ya kũhoyo mwathani arogocwo mũno kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenasi mwathani arogocwo ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene nĩkĩ kĩratũmetie rũciaro rũrũ specific nĩkĩ kĩratũma twathiĩ na mbere na gũthoma rĩ nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩratũma etie ciana cia Isiraeli netie rũciaro a rũciaro rwa mũthamaki kana andũ magĩkorwo rũciaro rũkorwo baba wao marĩ a barũthi marĩ anene tarĩu rĩ nĩwonaga maminista mendaga ihĩ ciao ihikie o airĩtu a maminista na hau nĩho kiugo royo kĩingagĩrĩra na ĩkoragwo arĩ ndaimono ya mũthemba fulani na Ngai nĩekuohora thĩ moko-inĩ ma maroyo family gatagati-inĩ ga gũtũmana kwa Nebukadnezaru akiuga areherwo andũ acio na makorwo moimĩte nyũmba-inĩ yo nene kana nyũmba-inĩ yo thamaki nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩtũmi ona niĩ ndiũĩ ndakwĩra kĩrĩa twĩkaga nĩ manyuĩ tũthomaga na tondũ tũĩ gũthoma tũkahota kũnyitithania macini wega mwathani arogocwo gatagati-inĩ ga thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ meyendete mũno na nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kũigua ciana ciao nĩ ikũhikio nĩ mwana wa mũthĩni nĩ kũrĩ andũ matendete kũigua ũguo nĩ kũrĩ andũ matendete kũigua mũirĩtu wao nĩ ekũhika kwa mũthĩni Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ matendaga maũndũ macio na gwĩciria andũ no mathomangĩte maũndũ na nĩ mataũkĩtwo nĩ mũrutĩre wa Ngai wa Isiraeli wa wĩra
na nĩ gũkaga mũndũ akaingĩra thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo agathogothania mũkarĩo nĩ mũtwe inyuothe, na ingĩ ao nĩ kũragwo moragagwo, tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩkoragwo thĩinĩ wa royal families ona marĩa manene, ona maya ma Nebukadnezari nĩ kwarĩ na magongona. Ithuĩ ndetigĩrĩte Ngai? Nĩ kũrĩ magongona mekuo maoparĩtaga, na nĩ mokoraga wathiĩ kũhana toro imbũrania maũndũ mao koragwo kaninu, na ndũragagwo gĩkuũ andũ mareciria nĩo makũraga, ĩtagwo setup ya daimono. No ũtũnganwo nawe nĩ road accident, no ũkue nĩ heart attack, no ũragwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũngĩhana tora ruta kanua mũno we ũikagio ta ihiga. Na Ngai atangĩgũteithia gũtoria thĩ na gũtoria andũ acio, ndũngĩmatoria, tondũ mena all the machineries cia mũhuro wa riũa. Kĩrĩa machinery ĩrĩa matarĩ nĩ ya matu-inĩ, no cia thĩ na ũrĩa thĩ oparĩtaga na ũrĩa marenda hinya wao thĩ na ũrĩa ũgũkinya. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu akiuga meyombothagira indo ciao no matimenyaga ũrĩa ũgacihakũra, makoragwo mebangĩire matekwenda kũmenya, na gũtigĩragio kũbreakwo chain ĩyo rita rĩa mbere gũkarema na rita rĩa kerĩ gũkarema, ũtatũ mũtheru ũkaremwo. Ngai nĩ intervenaga tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tika nĩ tũratwara na andũ Ngai, kana nĩ twambĩrĩirie gũcũnga kanitha? Nĩ mũracũnga andũ a Ngai? Mũtikae gũcũnga, to mwacũnga nani no ngũgĩcũnga. Andũ acio mageria kũingĩra kũu, tondũ maitho manake acio no moimaga na gũkũ nja na makona airĩtu athaka, airĩtu a royal family no moimaga na gũkũ nja na makona anake athaka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no atũgitĩrire mũno, na Ngai no atũtharire mũno, na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete wa gũthoma kiugo kĩa Ngai na wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkoragwo kũu thĩinĩ wa manyũmba-inĩ macio. Roho Mũtheru wa Ngai ndakoragwo kũu. Roho ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ wa ũniĩ, o mũndũ o ithuĩ tũtiĩkaga, mũhĩrĩga wa ng'ania ndwĩkaga, family ya ng'ania ndĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Na ũni ũcio, o mũndũ ũcio, Ngai nĩ ekũũthengia. Ngai witũ nĩ ekũũthengia. Ngai witũ nĩ ekũũthengia. Na mũthikĩrĩrie wega, Ngai nĩ ekũũthengia tondũ nĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jonathan wa Saũlũ nĩwe ũngĩathanire, tondũ ũguo nĩguo royal family mathiaga. No Ngai yake break that chain. Kwa Jesse gũkĩonekana mũthamaki. Ũguo noguo thĩinĩ wanyu nĩ mũciarĩte athamaki, na nĩ mũgũciara athamaki na nĩ megũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ marĩthamaka. Madaudi mekuo. Na nĩkĩo kuona mbara Ngai arekaga ĩcace gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi. No Jonathan ũrĩa warĩ ikarire gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa ithe akĩenda Daudi mũno na agĩtaũkwo nĩ maguta macio na makĩgĩa mwĩhĩtwa. Saũlũ atekũmenya, family yao etekũmenya, andũ a itũũra matekũmenya, Jonathan akĩyaũra ũthamaki. Nguo ĩrĩa mahumbagwo ya gĩthii-rĩ akĩmĩyaũra. Amĩyaũra-rĩ, nguo ĩyo agĩthiĩ akĩmĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩmũhumba.
agicoka akioya sword iria muthamaki aneagwo iria angianeirwo ni ithe Saul. Saul atekumenya, andu a family matekumenya, ona andu itura matekumenya, ona athuri aria mathiite ku haria athuri mangenagia muno mathiite kuhe muru wa Suleimani kirira nake akimera ndikwenda kirira kianyu reke ingaho ikirira kuria na kiarika riakwa. Agithie kuri mumo wao akiheo kirira kiogomanu tondu ni mendaga maregerio mite ya ngingo iria ithia mekiraga macoki maria mekiragwo mangingo ni mendaga maregerio ito ni murio wa muthamaki uragiathana. Akimeretererai hanini nyambe thigari na rika riakwa na rika riake menye ni riria ricagaga na haha thutha. Akimera thuri maroiga thiumere atiriri baba wanyu aramuhuraga na iboko we ukumarikithie tung'auru. Athuri maigua mekurikithie tung'auru makiura magitema ihenya na tondu thamaki ni uri hinya waguo nikio ndakwira macinari ici ciothe makona cio no macinari matakoragwo nayo ni ya roho mutheru na muoyo wa tene na tene, na icio nicio twirigagirira. Bwana asifiwe sana. Jonathani sword yake akinegera mundu gwitwo Daudi, gutari mundu uramenya na gutari mundu urataukwo. Uguo uthamaki wa nyumba ya Saul akiendaga na atekwenda wahandirwo ofa moko-ini ma Daudi ni murio Jonathan. Na nikio gwaikarire Ngai akiririkania David mwihito uria mehitanire na Jonathan. Agikinyirirwo ni ekurio tondu Ngai ni aninire ruciaro rwa Saul muno, ni ekuria kana ni hari mundu utigarite thiini wa nyumba-ini ya Saul. Akirwo ni hari kamundu keho kagwithitio na ngoi ni muiritu wa wira. Nigucie ni iritu aria mebagabaga, ni iritu aria metukutuku tamaka kigwithia Mephibosheth na niwe uragaya kiria niwe urorete kugaya ugai wa guka wao na baba wao. Akio kamundu ko geikaraga na kuria itura ni itura riu rirariganira ndaririkana ni ngukwira ni ndiroi rugano riu wega muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ariu na aria ithe witu. Uthamaki tithio tukuhand offer ni Ngai ukuneana nigetha andu matige gukorwo mari ukombo-ini, nigetha andu matige gukorwo mari mathina-ini. Ngai ni kuri undu egwika na wahanditwo offer kundu andu matoi tondu Ngai ni Ngai. Mephibosheth ona gwithitio na ngoi ni arianire metha imwe na muthamaki ugwitwo Daudi. Ona nindu wa kumenyera mathina karagia ciugo njuru muno. Riu nie ngihana ngui nguo ngihana ki kari koruo nako no Daudi ndathikagiria maundu macio mothe. No ria waroraga Mephibosheth ndamuohire. Ona ndathire kwira Daudi umenye nie nderete mwana uyu ni nie njikarite nake. Bwana asifiwe sana. Lodeba Ngai witu ni mwihokeku, andu aya Ngai ni andu abata. Mwathani arogocwo. Ngai witu aigue tha na Ngai witu aturirikane maundu-ini mothe. Mundu gwitwo Nebukadnezaru akimenya nie gutaha muthamaki wetagwo Jehoiakim na mutaha amutahire nginya na indo iria hau ni ngwenda unyite muno, indo iria ciigagirwo mwathani thiini wa nyumba-ini ya thiini muno. Tareke tucokere kamera-ini kau ringi. Nake mwathani akirekereria Jehoiakimu muthamaki wa Juda akimuneana moko-ini make hamwe na indo imwe thiini wa iria ciarutagwo wira nacio nyumba-ini ya Ngai. Nake agithie nacio agicitwara bururi wa Sinaru.
Bwana asifiwe sana. O nyũmba-inĩ ya Ngai yake, nacio indo icio agĩciga nyũmba ya ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Ngai ĩyo yake nĩ kuga nĩ Ngai ya mĩhianano. Tondũ Ngai ĩyo ya ũngĩkaigua ũngĩkona kĩrĩkanĩro-inĩ handũ handĩkĩtwo Ngai na small letter, addressagwo ĩrĩ Ngai ya mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũkũigua mũtamũkĩre wa ciugo ukamenya Ngai ĩyo yake, nĩ ukamenya nĩ Ngai ũcio wake. Ngai addressagwo wega mũno tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki. No Ngai cia mĩhianano addressagwo ũguo, Ngai icio ciake na tukandĩkwo na small letter. Nake mũthamaki ũcio kamũra-inĩ ga gatatũ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipanesi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Hau nĩho hatũtwara ũguo wothe, nĩ waririkana, ona kana rwa anene. Ndakareherwo andũ matarĩ a royal family, ndakareherwo andũ matoĩ ũthamaki nĩkĩ, areherwo andũ moimĩte kwa maambasada, andũ Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kana, na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ, ningĩ makorwo mena wara mũingĩ, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Akalidei nĩ kuga hoi mĩhianano. Nĩ thaa cigana andũ a Ngai? Mathaa nĩ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana hanini nĩgetha ũtaũkwo watho ũyũ ũrarekererio nĩkĩ. Mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na ndakaingĩre na kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ tiga kĩrĩa mũthamaki arenda. Ũguo nĩguo family icio ciendaga. Matiendaga mũndũ kũmakararia, na watho ũcio makoragwo maheanĩte mũno na makoragwo maũrekereirie mũno, na nĩ gũkoragwo kũĩkaine ũguo. Bwana asifiwe sana. Mathomithio rũthiomi rwa mũciĩ ũcio ũrĩa ũikaraga, mathomithio rũthiomi rwa Akalidei ũrĩa mendaga, mathomithio ũrĩa Mũkalidei abatiĩ gũikara. Mũkalidei nĩ anyuaga hanini, Mũkalidei nĩ mũhoi wa mĩhianano, Mũkalidei ndendagwo ũhoro ũcio wa ũthingu, ndendagwo ũhoro ũcio wa ũtheru. Nĩ gũtarĩria aratarĩria, na nĩ gũtarĩria ndĩrageria gũgũtarĩria nĩgetha ũnyite. Erwo atĩrĩrĩ, oke athomithio maũndũ ma Theophilus. Theophilus nĩ kĩ? Ĩthomithanagia kiugo kĩa Ngai, nĩ marutanaga kiugo kĩa Ngai. Bishop we wetagwo Githiri wa Nding'ũri, Reverend we wetagwo Wangari wa Kuria. Ũguo mathomithio na mamenye rũthiomi rwa Gĩtheophilus, mamenye rũthiomi rwa Gĩkalidei, nĩgetha mataũkwo na manyite mũikarĩre wa kũu thĩinĩ ũrĩa ũhana, na makorwo marĩ athaka. Ti ũtware andũ, aha nĩ watho kuma kwĩ mũthamaki, ti ũtware andũ mahana thinacara etigĩtie kuota, nĩ ũtware andũ athaka, andũ maroneka nĩ athaka. Mwathani arogocwo. Andũ athaka, andũ mena ngoro njari, andũ acaũku meciria, andũ acanũku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũthamaki aratarĩria na kĩasi arenda. Tareke tũcokere rĩngĩ ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, nĩgetha twathoma hau nĩ ũgwĩtaũkĩrwo nĩ ũguo ndĩratarĩria. Na nĩ gũthuragwo mũndũ ũtangĩkararia mũthamaki, nĩ kwendagwo mũndũ ũtangĩkararia mũthamaki, na mũndũ ũkũigua ũrĩa mũthamaki aroiga. Mũthamaki oiga mũragane, ũkoiga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, ona tũkũragi ũngĩtũhete rũthara wa kũragana. Mũthamaki oiga mĩgũnda ĩtahwo,
Muthamaki uguo niguo tugwika. Mundu tarakararia muthamaki. Muthamaki iga cukuru ihingwo. Muthamaki uguo niguo tugwika. Bwana asifiwe sana. Na ndore mena thakame yo ya uthamaki ni mathikagira muthamaki raithi. Andore mena thakame yo ya nene ni mathikagira onene raithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhe roho wa ũgĩ na arotuhe roho wa ũmenyo. Tathikĩrĩria ũigue. No tareke rĩrĩ tucokere kamũra-inĩ ga gatatũ tunyitithanie na ga kana. Tondũ horo nĩ nyenda gũgĩtonya thĩinĩ wakwa wega onani. Nake muthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba ĩyo yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa muthamaki. Ithe ndwanyita rĩu? A rũciaro rwa ũthamaki. A rũciaro rwa muthamaki. Hau ũnyite mũno. Ona kana rwa anene. Hau ngwĩciria rĩu nĩ wataũkwo wega. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke. Andĩka matarĩ ũcuke na marĩ athaka makĩonwo. Ĩni mũndũ ũrĩa ũgũkwana nĩ mũthaka ta bishop wanyu. Amen. Kahau mũtaroiga amen. Josephine Njogu. Mũrenda gũthondeka niĩ ndĩ njogi. Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko nĩ muthamaki wa metirie andũ aya athaka. Ona ithuĩ twĩtĩtio ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ tondũ tũrĩ athaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na marĩ athaka makĩonwo. Tathikĩrĩria. Ĩyo nĩ step number. Matarĩ ũcuke na marĩ athaka makĩonwo. Ũguo muthamaki ndarenda rĩrĩ mũndũ ng'ethetie magego. Ndarenda mũndũ hana tararĩra. Bwana asifiwe sana. Ndarenda mũndũ mũcong'i. Ndiramenya kana hihi nĩ gũthiĩ magĩthiĩte ciĩtagwo catwalk kana beauty contest, maũndũ ta macio magĩkĩrorwo. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, na marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ. Andũ aya nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ndikane wanyita. Na marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Tondũ nyũmba-inĩ ĩno rĩ nĩ yendaga andwara. Andũ mũndũ mwara. Mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. 1, 2, 3, 4. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Tathikĩrĩria statement ici cia muthamaki. Ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Haha nĩ tũkũrũgĩte andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona makorwo marĩ na ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Atĩ ũkĩrĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ acio me thirikari-inĩ marĩ ũgĩ mũno. Ũkĩrĩkia statement ĩyo nĩ amenyaga ũrĩa ngoro yaku ĩhana. Nĩ tondũ nĩ akoragwo ohĩgĩrĩire wega maũndũ-inĩ. Na nĩ akoragwo na ũhoti ũcio ũgĩkoragwo kĩrĩ kĩheo nĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũhoti wa ũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũhoti wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ona marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra muthamaki. No ũratara. Ona marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra muthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. O arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra muthamaki maikaranĩtie nake nyũmba yake thĩinĩ. Ngwĩciria nĩ tũratwarana hau. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũgĩ ũrĩa wa Akalidei. Ũyũ nĩ ũgĩ ũngĩ extra. Maũndũ marĩa marongererwo nĩ merĩ. Hena ũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Rũthiomi rwa Akalidei.
Ngai toro tuteithia ari na ari ithe witu ni uhoro munene na ni uhoro muritu. Na haha niho muthamaki egwathana irio iria marĩrĩaga rwĩga rũrĩa marĩhokagĩrwo rwa kũrĩa o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩmekũbangwo wega na nĩmekũigwo wega. Andũ aya merwo nĩmegũthomithio rũthiomi rwa Akalidei, nĩmegũthomithio rũthiomi rwao, mamenyithio wega ũrĩa Akalidei mendaga, mamenyithio wega ũrĩa mangĩikara na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ. Andũ aya nĩmathurwo na merwo makorwo marĩ athaka. Andũ aya nĩmathurwo na merwo makorwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Asipenasi nĩ aheo wĩra mũritũ mũno. Mwathani arogocwo. Korwo ũrĩa andũ athĩ mathuranaga na ũrĩa andũ athĩ mendaga na ũrĩa maitho matĩyagĩra mũndũ maũthĩ, korwo andũ no mataũkwo tiguo Ngai athuranaga, thĩ ĩno tũngĩkoragwo na thayũ mũingĩ mũno, tũngĩkoragwo na gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka, Ngai kũrĩ na wĩra ekũruta, Ngai kũrĩ na ũhoti ekũrekereria onawe igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo nĩ Asipenasu kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka ũkĩrĩte ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo, tondũ nĩroneka tongĩruta wĩra nyũmba thĩinĩ ya mũthamaki, kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo, tondũ wewe wa nyũmba ya mũthamaki ũciarĩtwo guo thamaki, ũciarĩtwo kwa anene acio, kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka. We ũtoĩkaine, Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Baba wanyu ndarĩ handũ arĩ mũthamaki, ndarĩ handũ arĩ cibũ, ndarĩ handũ arĩ headmaster, rĩu metagwo principal, tũthiaga twakungĩrĩrĩte maũndũ. Ndũrĩ handũ ũngĩthurĩrwo we. Baba wanyu ndarĩ aheo nginya gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda. Baba wanyu ndarĩ aheo gĩtĩ nginya kĩa mũthuri wa mĩtaa. Kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ mahinda marĩa tũrĩ ti ũnene ũramũrana, nĩ ũthamaki wa Ngai ũrathurana na ũgaitanĩrĩria maguta. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ Ngai ũramũra kĩrĩa ekwenda kwamũra, ũratheria kĩrĩa ekwenda gũtheria, tondũ ndoragio irũngo nĩ mũndũ, na ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake. Ndarĩ mũcemanio etanaga wa gũthurana kana wa kwamũrana. Ũguo we ona wakorwo kwanyu nduoĩkaine, kana kuoĩkaine andũ arĩa hoi mũno mĩtu na akombi cukari na gakirathi, Ngai nĩ agũthurĩte. Ona waga kuorotwo nĩ cibũ ya kwanyu gũkĩoyanwo jeci, tondũ kwanyu gũtirĩ kĩndũ, nĩ tene nĩguo gwekagwo. Macibũ nĩo matũmagwo thiĩ twethere anake maigana ũna tene, hĩndĩ ĩyo ya tene, mangĩingĩra kĩrĩa-inĩ. Rĩu thikũ ici nĩ gwacenjirie mũno, macibũ nĩ mahũthagĩrwo mũno, na maingĩraga namo kũrĩa mekwenda na kũrĩa mekũrugĩrwo ngũkũ ta hunjia. Mwathani arogocwo. Nduoĩkaine na nduoĩkaine, matu-inĩ nĩ ũĩkaine, matu-inĩ nĩ ũĩkaine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itũra rĩa kwanyu ndũĩkaine, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcagũra handũ tondũ ndũĩkaine. Baba wanyu ndũĩkaine, mamu wanyu ndũĩkaine, ona guka wanyu ndũĩkaine tondũ arĩ ngĩa kana arĩ mũthĩni. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Niĩ ndiũĩkaine,
tondu baba witũ ndarĩ igweta na ndarĩ ngumo, no ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ njũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na ũikare ũĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Nĩ njũĩ na kũngĩtanwo mĩcemanio we ndũngĩtwo, kũngĩcirio ciana cia itũũra rĩu nĩcio igwĩtwo, tondũ ithe nĩwe ũĩkaine na nĩwe wĩ ngumo na nĩwe wĩ igweta, we ũtigwo. No ririkana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũĩkaine, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ ũĩkaine, wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wewe unajulikana, tiga gwĩtharau, tiga kwĩnyarara, tiga kwĩmena. Daudi ndoĩkaine gwa Saũlũ, no matu-inĩ nĩ oĩkaine, akĩerekerio moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Samueli, akĩmwamũra na akĩmũitĩrĩria maguta. Thutha wa gũitĩrĩrio maguta na kwamũrwo, Ngai akĩambĩrĩria kũmũtĩithia. Ona we Ngai nĩ egũgũtĩithia, ona niĩ Ngai nĩ ekũndĩithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũtĩithio nĩ igũrũ rĩerũ, nĩ tũgũtĩithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night.